Itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũtungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, rũhonge rwa kũrigita maitho nĩ rwamũkĩrĩte macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na itanda cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria harĩ gũthima arwaru na oho igacĩrithie ũrigitani wa maitho thibitarĩ-inĩ ũyũ. You have donated not just the magnificent building that we can see around us, but you've also given us new beds. I'm sure you're going to see the new beds, the patient cabinet, very beautiful curtains. Afithaa munene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Dr. Patrick Nyaga, nĩ atũgĩrĩtie gĩko gĩkĩ gĩa kũheana indo thibitarĩ-inĩ na oho akauga atĩ rũhonge rũrũ rwa maitho rwĩna mandagĩtarĩ makinyanĩirie ikĩro na rĩu mena macini njega cia kũmateithĩrĩria kũrigita arwaru na ikĩro cia igũrũ. Na tutaweza kufanya the next level ya operations na kutengeneza miwani na kuweza kufanya hii kliniki ya Thika kuwa one stop center ya eye care. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika Waturi Kĩbuti nĩ orĩtie ataramu a maitho mathiĩ na mbere na wĩrutĩri wao harĩ kũrigita arwaru kuona atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga mũnene. Nĩ orĩtie thirikari ya kaunti yongerere aruti a wĩra nĩguo ũrigitani ũgathiaga na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And also the county to Dr. Mwaniki and the team also will urge you kindly consider giving us nurses to run these units so that we don't have to close it at night and over the weekend. We need it working 24 hours. So the county hapo kazi kwenyu. Mũingĩ wa Thika na icigo iria irigicĩirie nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na ũrigitani ũyũ wa maitho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.